Aya ni arũgamĩrĩri wodi arĩa matũnganĩte mwena wa gĩcũa-inĩ maihũrĩtwo nĩ matũkũ ya thutha wa ũmenyo wao wa gũtaũra ciugo cia gĩthũngũ gwĩkĩrĩrwo gatithio nĩ Senator wa Homa Bay Moses Kajwang. And no amount of intimidation shall push me away from that. Thank you. Kajwang ũrĩa gũtabanagia gĩikaro kĩa ũmũthĩ ambĩrĩirie na kũraha ũmenyo wa MCA za ihinda rĩrĩ harĩ maũndũ makoniĩ ũthondeki wa mawatho makĩringithanio na aruna wa hau kabere no o rĩmwe atemania ciugo. If you need some English lessons on differences between prescriptive and descriptive, that is something that we can discuss. Igeria rĩa MCAs gũthing'ĩrĩria Kajwang amacũnge mũhera nĩ ũndũ wa ciugo icio ciake nditũ nĩ rĩringire ihiga no hihi nĩkĩ kĩrehete kĩenji mũtĩ gĩkĩ kĩrabatara ciugo nditũ ũũ. Ward fund tutapata. Are we together? And I want to tell you one thing. The Ward Fund, I am the mover of that bill in the Senate. And I can assure you, 99% of senators are supportive of my bill. Are we together? Uyu ni mutaratara wa watho ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Senator wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na wendekithĩtie gũthondekwo gwa kĩgĩna kĩhanaine na kĩrĩa gĩa CDF kĩrĩa kĩrĩra matagwo nĩ arũgamĩrĩri a wodi na maseneta matirakĩhĩmbĩria ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na MCAs. CDF was taken to the Court of Appeal and it was declared constitutional. So therefore, even this law I am making, I have taken into account everything, and no one will be able to challenge it before the High Court, and this bill is constitutional. You cannot say here, through heckling and brickmanship and blackmail, you will force senators to pass the bill. I will have a problem pushing for that bill to succeed. Because when we go back to the chambers, everybody will say, let Kang'ata and those MCAs who are making noise come and pass that bill. Na thengia ya ndũgamano ĩno Kang'ata nĩeranĩire nĩegũthingata maseneta othe mahĩtũkie watho ũcio na arĩa mekũregana naguo monio kanyeni wa ng'ethe. You cannot give all the funds to the governor alone. The governor does not know that small village up there uko mashinani. Kũringana na maseneta watho ũyũ nĩ nginyagio nyorothwo na ũthingate gatiba ya bũrũri mbere ya ũhĩtũkio no kũringana na arũgamĩrĩri a wodi kĩu no kĩgwatio maseneta maraheana nĩguo mamaime ũhoti wa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire.